Ikundi cigomanite thukuru-ini wa airitu wa Inooro tauni-ini ya Nanyuki iri na muoroto wa guthomithia airitu ya kumenyerera mĩĩrĩ yao. Mutongoria wa gikundi kia Drawing Dreams Initiatives Grace Wanene augite thengia ya thirikari gukorwo ikiranira ati tauro cio theru itikwambatira thogora uma ni ati ni cikoretwo ikiambatira. I can remember very well when we were campaigning against the financial bill. One of the key things were do not tax my periods. Kwani placards were written kwani amtaki tunyeshe, like people are protesting against the tax on period products, but if you go to the shelf right now, the prices have really hiked. A product that was 75 bob, for example, is now 90 bob. A product that is called pure cotton that was 250, it's now like 400 shillings. So as the government comes to its financial year, let us have governments that are intentional and are aware of how accessing a period product is not only challenging but almost impossible for so many women and girls. Kwani possible thirikari hote kurora maundu maya ma thogora watauru cio theru ni guteithia andu aingi muno tondu rukoraga maita maingi mwana nyakumiss kirathi tondu ndarahota kugia ure wotheru. Murugamiriri wa mihang'o ino thukuru-ini uyu Emily Bogwa augite ni kieha kuona arutwo amwe no matiraga thukuru ihinda-ini riao ria mweri ni kwaga tauro cio theru na ni undu macokagia thutha hanene kimathomo. Ithuĩ ta arimũ rĩ rimwe ni tukoragwo na challenges riria arutwo aitu maga guka cukuru hindi ria magenerwo ni kaundu kau na mari kwaga guka cukuru ni kuonania ona syllabus kurikia ri ni koragwo iri na hinya na rimwe ukona kinya ciana icio ni iraremwo ku perform. Ciana ici ciagia na maundu ta macio mangigia no nduramagia mabatie kuaria uhoro waguo matige gwitigira na mwana ndabatie kwaga guka cukuru riria anyitwo ni undu ta ucio. Hindi icera riri arutwo aya ni mahetwo tauro cio theru cia kuhuthira maita maigana ona. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu.